equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment. Ferdinand Waitito ukudeko kihokia miaka 12 kana alie faini ya milioni 53 kumana na ugumania. President Ruto gukinya fururini wa Ethiopia mbere ya githurano gia chairman wa AUC muthenya wa Jumamothi. Consequently, COB to immediately cease approval of any function undertaken by national government in relation to county functions where there is no IPM. Na kati ya magavana kuga wakiwa nyumba cia raithi wagarire gutwarwo rungu rwa thirikari cia matora. Tucokerigado cia mwanya ni gutucagura muthenya uyu tukumenyithie maria mothe mahanekete kuma riria guthererukire nginya riri cierekeire kwihanda wega thaa imwe cia hwaine. Njitagwo Muriuki wa Mucoki, turi hamwe na Nancy Njoki Chege ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cieko. Tukianjiria mohoro hwaini uyu, gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito ni akundikitwo kioho kia miaka 12 njera kana horo faini ya shiringi milioni 53 uthake kunyitikana na mahitia ma ungumania wa shiringi milioni 588 riria ari gavana. Mushirithania Thomas Nzioka no urekererie itua riri cira-ini uria urakuruhanetie andu angi ari hamwe na mutumia wake Susan Wangari. Geshimo Joseph watuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na ripoti ino. Kete gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waitito jera gwa kahinda ka miaka 12 kana faini ya shiringi milioni 53 thutha wa kunyitikana na mahitia ma ungumania wa shiringi milioni 588 cira uria uroire kahinda ka miaka 6. Hari mahitia maria moganireirio ni hamwe na uhuthiri moru wa wabici na kwendekithio heani wa tenda kuri kambuni ya kuruhanite nacio undu uria ni mugaru wa watho. To am very specific of ASECA, you pay a mandatory fine of 51,249,000 equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2. Mutumia wake Susan Ndungu na uria ona akioragumeirwo ni thitango ici ohetwo kioho kia mwaka umwe kana faini ya shiringi 500,000. Section 64 states a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands. 2 and 3, I don't think they are applicable in this situation, so that's also part of the sentence. Also, ariagi mathitagitwo hamwe nao ni murugamiriri wa Testimony Enterprise Charles Chege na uria kundikitwo miaka 9 ni mahitia ma kuhuthira ungumania hari uheani wa kandarathi ya waki wa we succeed to get the convicts out on bail pending appeal. High Court will impose certain conditions to be met. Waitito hamwe na aria angĩ matingenyitirira wabici yo yothe ya muingi gwa kahinda ka miaka 10. Jaji Nzioki akiuga ati giki ni githomo kuri atongoria aria angĩ aungumania. Ni cira ukuhuthika ta githomo kuri atongoria aria angĩ aungumania guku bururi-ini. Riu gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waitito agithie njera gwa kahinda ka miaka 12 handu-ini ha Inoro TV ndeigoti-ini ria Milimani guku Nairobi. Etagwo Geshimo Joseph agitwara riboti yo kuma kure igoti-ini ria Milimani. Thengio muno Geshimo na riboti yo. Kogena kuwa
Gikundi kimwe gitari gia thirikari gia gutetera ihoto cia arwaru a HIV na AIDS nikiuritie thirikari kwarira mitatara mekinyaneru niguo guthaitira arwaru a murimu ucio makiria thutha wa bururi wa Amerika guthengia uteithio waguo kuri mabũrũri mamwe. Gikundi giki kiugite thirikari ibatie kwirugamirira woka ni maundu ma ogima wa mwiri matekwihoka uteithio kuma na nja. Muthoni wa Wanyaki ni aratariria. Thutha wa thirikari ya bũrũri wa USA kweheria uteithio wao wa uheani wa ndawa cia arwaru a HIV, gikundi gia Kelin kiria gitare gia githirikari nikionekete gikirarakwo ni ikinya riri na makorota thirikari na njira nene makiende kwe murigo wao na gutigirira ugima wa mwiri wa muingi ni mugacirithie. We have seen this stop to order by the US government has made us to go back to our cocoon, and the fear is that the spread of HIV will continue even to the general population. So we urge the government or the US government to fund our community. Maugete ruto dawa cia arwaru a HIV gutare ginyagia merimu ta TB na malaria gutire na dawa njiganu, undu uria ni ugwati kuona murimu wa TB ni ugwatanagio na ihenya waga guthaitirwo uri ubatie kuona bũrũri wa Kenya uri na arwaru aingi a murimu uyu. Country continues to lose about 23,000 people to tuberculosis every year. We had made quite good progress as a country in that we had been able to meet the targets that were met in 2015. We had halved the TB deaths, and we had also significantly reduced the infections. Oho ni marenda aruti a wira 35,000 aria mafutitwo wira macokio na ihenya kona riu matigitwo matari na gwa gwetha uboco wao, undu uria urongerera namba ya andu aria matari na mawira kuongerereka bururi-ini. Approximately 35,000 healthcare workers, including doctors, nurses, community health workers, and outreach personnel have been placed on unpaid leave, leaving millions of Kenyans vulnerable to new infections and untreated illnesses. Riu gikundi giki kiria gitare gia githirikari kirenda thirikari nene kwenerera wagio wa dawa ta king'uki kinene bururi-ini na kwarira mitaratara mikinyaniru niguo guthaitira mioyo ya Kenya. Handu-ini ha Inooro TV guku Nairobi, njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Thengi muno Muthoni ni ribotio umuthi wa guthomithia muingi bata wa uhuthiri wa mibira ya kuonana kimwiri thi yothe iritanjira ya kurigiriria mirimu iria yumanaga na kuonana kimwiri na makiria murimu wa HIV na AIDS. Uthuthuria wonanetie ati gicunji kia 68 kia aria mari gatagati-ini ka ukuru wa miaka 15 na 49 nio mahuthagira mibira ino, no ugwati uria umakuriire maitho ni ati gicunji giki ni kigumirwo ni unyihu wa mibira ino ceceni-ini itiganite. Riboti ino na njira ndikiru turataririo ni Waithira wa Nduati. O mwaka tariki 13 mweri wa keri ukoragwo ari muthenya wa mwanya wa guthomithia muingi bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri, muthi uria warugurire mwaka wa 2001 tariki 1 mbere ya gukungwira muthi wa aria mendaine Valentine's Day. Huko bururi-ini igongona riri ritabanirio kaunti-ini ya Migori kuria maabitha honge itiganite cia ũgima wa mwĩrĩ mekinyirie na kuria macakaite kuongerereka kwa namba nene ya andu ethi aria marorana kimwiri hatari kuhuthira mibira ino, undu uria umaigite hatikaini ya kunyita virus ya murimu wa HIV na uria ukurirwo maitho ni ugwati wa kwaga dawa cia kuhurana na maruru maguo thutha wa bururi wa Amerika kweheria uteithio uria wagunaga bururi uyu na tabarĩra ici. Kuria ũũ anyiti itemi aya ni maikite ritana kuri thirikari kwehereria mibira ino magoti niguo gutigirira ni yakinyira andu aingi na njira huthu o uria kwahotekeka. Jambo la pili, tungependa serikali ipunguze ama iondoe kabisa tax ambayo ni riba ambayo wameweka kwa condom, ili zile free tunaita socially marketed condom zikuwe affordable, zikuwe bei ya chini. Ona kuria ũũ njira ingĩ itonekete kuhĩmbĩrio ni andu aingi ni uhuthiri wa mibira ya airitu kuria uthuthuria wonanitie ati ona ni iragirĩrĩria kugwatania mirimu iria yumanaga na kuonana kimwiri. Ni giragĩrĩria nginya unwanted pregnancies. Ungĩkorwo ready to bring a project, tondu mwana ni project, you can use it. Na to athuri tu mangĩhũthĩra condoms, there are even female condoms, koguo no mũteithanie. To nginya weterere mũndũrũme akũria atĩrĩrĩ
tutumie CD asha onawe no ukorwo ho kumwira atiriri kwanza wacha tutumie CD tondu hihi mutioine na mundu ucio kana ni uretigira mundu ucio na ni uretigira kugia na murimo fulani. Gicunje kinene kia airetu ni kiria kireganaga na mibira eno makiuga eno ritu kuhuthira. Tweta youth tugakena muno tondu condoms ni cituteithagia muno na ni citeithagia tutikakorwo na mirimo ta HIV kana STIs. Tugubanga uciari twigiragiriria amu ni ginyagiriria ginya mirimo mingi ta STIs ni both sided to ginya tere muthuri akurehere mubira ona yemwe tunawebange kwi mubira ya iritu nowebange nayo. Maya magithiaga na mbere andu ethĩ ni moritie thirikari na makiria ministry ogima wa mwiri gutigirira ithenya riria rianyitirirwo ni bururi wa Amerika ni riakirirwo gutigirira kwina mibira ya kuigana thibitari-ini oro hamwe na ceceni-ini cia muingi. Tunaimiza sana ile tunaita total market approach ambapo tunasema ya kwamba kama hiyo free condom itakuwa kwa wale hawezi afford wataweza kupata hiyo condom ya free. Ngirifotere Inooro TV njitagwo Waithira wa Nduati. Egimona Waithira ne ribotio kugena kuo commission ya ukenyera ihoto ciaria mena mathina guku bururi-ini makwa kuheo motungata ma thirikari kumana na itumi itiganite ni hete ruhonge rwo kuheana mbeca cia ukuru-ini thikũ 60 ikororekereirie mbeca icio niguo aria makoretwo magikinyanana nacio makorwo magiteithika. Akenya amwe makoretwo magitinda wofici-ini cia ruhonge ruu marite raini thengia gukorwo ni makinyetie gikiro kiria kiagiriire gukorwo makiamukira mbeca icio. Jenga Wawamboi ni aratararia. Ni mugururi uria tafanitio ni komishoni ya kurora ihoto cia muingi hokani uria maratungatwo wabici-ini cia thirikari rita riri magithie wabici cia ruhonge rwa kuheana mbeca cia ukuru-ini. Everybody has disappeared here. No, so we are here. No, I'm not talking of you. I'm talking of the pension departments and the pensioners. Kumana na makaya ma a Kenya ati matiraheo mbeca icio thengia ya gukorwo makinyetie ikero. Even more heart-wrenching is 48 retirees have been waiting for a period of 16 to 25 years. Another 20 have been in the limbo for over 26 years. Long enough for some of them to pass away without even receiving their rightful dues. Muingi ni utariirie kigiriko kirio kuretwo kigerera. So is your case here. We already deal with those who are working. Yes. So, but why wasn't he told last year? I don't know who has been missing. Magiri-ini makwamukira mbeca icio thengia wa gukorwo macithigineire na mwihoko wa ati ni ikamaguno ukuru-ini no guciona gukoretwo kwi murigo. Kwa leo niliambiwa niende nikangoje. Nikienda kwa Huduma Center naambiwa imetengenezwa inangojea kulipwa tu. Ndio iko hapo tu inangojea kulipwa ili alipwa treasury ina pesa. And this is now 20 years and I want to say it takes God for a person to follow the death gratuity of a spouse for 20 years. At the pension there, I cannot lie. It is very frustrating when you go there. Those guys, they behave like they don't want to serve you. I don't know. They don't want to serve you. It's like they're doing you a favor. You are following something that is rightfully yours. But to them, I don't know, they want to be worshipped. They are God, so that they can attend to you. They are doing a very big favor to you by helping you. Commission ino ihete ruhonge ruru thiku 60 rukorwo rurekereirie mbeca cia andu aria othe makoretwo magitinda wabici-ini ici marite raini hatari na maciaro makiruta mukana mururu kuri urugamiriri waruo ciaga gukorwo cingirite akaunti-ini cia andu thiku icio igithira maumirira megukorwo me maruru. I don't know what they are doing with that money if they cannot pay or prioritize to pay the retirees. And this is why we are asking these hard questions on behalf of the Kenyan people. Because you cannot have over 200 billion and still fail to pay retirees 20 years, 30 years down the line. Ngirifotere Inooro TV njitagwo Jenga Wawamboi. Kugereko President William Ruto ni akinyete kuria bururi-ini wa Ethiopia urire githurano kia muikaririte wa commission ya AU gitanyitwo gugatabanio muthenya wa Jumamothi kiumia giki turi uhoro uyu giuka riri atongoria matiganite makoretwo mambite kambi mwena uyu makiuha atongoria a mabururi mangi ma gitaro kia Africa niguo kuihuririria kiondo kia Odinga
Gĩtonga wa Wambui nĩ aratarĩria. Thikũ igĩrĩ itigarĩte nĩguo gĩthurano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC gĩtabanio mũciĩ mũnene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. President William Ruto mũthĩ nĩ akinyire bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo gũthiĩ na mbere na kuha arunake arĩa nĩo mena hinya wa gũkinyanĩria kana gũcarĩkia kĩoneki kĩa Raila Odinga irebe-inĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ ambunge 40 onao mareharĩria kwambĩka thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ speaker wa bunge Moses Wetangula. We have a delegation of 4 members traveling to Addis Ababa in solidarity with the Kenya candidate. For clarity, these members will be traveling in their private capacities as citizens and leaders and therefore will be self-sponsored. Mwena-inĩ wa Kenya bara wa maminista Musalia Mudavadi na ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ-inĩ ga kambĩini ĩno augĩte ena mwĩhoko na Odinga wa kũhotana. I believe he's prepared and I can tell you he remains a very, very good candidate for the African continent. Ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika nĩyo SADC yũrĩtie amemba ao arĩa nĩ mabũrũri 16 gũhikia ũruti wao thutha wa Radian Manrato kuma bũrũri wa Madagascar. Ũrĩa mũthenya mũnene ũrakuhĩrĩria noguo kĩhĩtahĩtanĩro gĩkĩ kĩrakinya gacũmbĩrĩ o mũhũranĩri ena mwĩhoko wa ũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengi mũno Gĩtonga wa Wambui na gũtũmenyithia makinya marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũciĩ wa Addis Ababa nĩkuo ithurano ici igũkorwo igĩtabanĩrio. Kahinda gatarĩ haraya tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro ũkeneta John Gĩtonga arĩ kũrĩa mũciĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia tũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩkinya gacũmbĩrĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 15 meharĩrĩria macio makinyĩte ha na hihi kana itanya rĩa ũrĩa ũrarirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya Raila Odinga nĩ rĩgũkorwo rĩkinyanĩra akĩoya matamu kuma kũrĩ Musa Faki ũrĩa ũkoretwo arĩ chairman wa AUC akiuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chad. Makĩria ũguo ningĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3 wa mbere nĩtũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wa kerĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo twĩgũthũrimĩra kana twĩgũtarĩria mũtaratara wa gĩthurano ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtabanio. Ahũranĩri atatũ nĩo marahũranĩra gĩturwa kĩu makiuma bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri wa Djibouti na nginya bũrũri wa Madagascar. Gĩthurano kĩu gĩgĩtabanio nĩ ma-president 48 a gĩtarũ kĩa Africa na nĩguo mũhotani akorwo kĩanĩrĩrwo areta chairman mwerũ wa AUC no nginya akorwo akĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura iria ciothe igũikio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa. Tũnyitane na John Gĩtonga ambĩte hema kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa meharĩrĩria macio makinyĩte. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitania nake kahinda gatarĩ haraya. No waci mũndũ gwĩtwo John Gĩtonga. Ũhoro waku mũndũ gwĩtwo Gĩtonga, hwaĩ-inĩ mwega kuma kũrĩa mũciĩ wa Addis Ababa. President William Ruto mũthenya ũmũthĩ nĩ akinyire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Ethiopia. Hihi tũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria makinyĩte na mbatũni ya atongoria na maabitha angĩ a thirikari arĩa mauma hamwe nao. Thengiũ mũno Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ wega mũno ndĩranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Ethiopia Addis Ababa. Na ndagĩka-inĩ ĩno President Ruto tũramenya atĩ nĩ akinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩ mũcemanio hamwe na magĩcemania hamwe na minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi oro hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri kuma bũrũri wa Kenya arĩa mekinyĩtie gũkũ arĩa makorirwo magĩkinya nake na ona arĩa marakoretwo magĩkinya kabere mũthenya wa ira na mĩthenya ĩyo ĩngĩ mĩhĩtũku. President Ruto akorirwo agĩkinya gũkũ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 8 mekũnyitanĩire hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto. Rĩu marĩ gũkũ marĩ mũcemanio-inĩ oro gũkũ city ya Addis Ababa kũrĩa marathiĩ na mbere na gũthondeka mĩbango ya mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanĩka
especially uri ugukorwo githii na mbere over the weekend kana weekend ino iroka gukinyanira tukiririkana ati bururi wa Kenya ni urugamitie muhuraniri umwe wa giturwa kia chairman wa gwataniro ira yobite mabururi ma Africa kana na githungu ira itagwa African Union na koguo ni no njiro imwe tu mucemanio ino irekwo thaici ni aguthii na mbere na kuhaririria guthii na mbere na kurehe mabururi aria mangikorwo matari turahota kunyitanira namo kunyitanira guthii kuunga mkono mutongoria ucio turahota kurugamia na kumurugamia akihuranira gite giki kia giturwa kiu kia chairmanship na hau kabere muthenya wa muthi ni tukoretwo tukiona mucemanio wa keri wa ma minister mucemanio ule witagwa interministerial meeting urehete hamwe ma minister othe kuma Africa ma minister aria megie maundu ma nanja uria ukoretwo kihaneka mithenya yo iri na mucemanio ucio na njira nguhi ni urageragia kurehe maundu maria magakorwo makiariririo ni ma president acio othe ria magacemania muthenya wa rucio na muthenya wa Friday kana muthenya wa Juma oro hamwe na muthenya wa Jumamothi riria makagomana othe hamwe makorwo magithura mutongoria uria ugukorwo agitongoria gwataniro ino ya mabururi maya ma Africa. Thengio muno Muriuki wa Muchoki ungikorwo na kiuria no twarie unjurie ngoro ngigucokeria. Thengio muno. Asante sana. Thengio muno mundu gitwo John Gitoga ni jino tugukorwo na ndagika nyingaige mohoro-ini maitu ma inoro tha ithatu nigetha ututaririe maria mangi marathi na mbere na kuhanika kuria mucini wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia. Thengio muno ngatho cia mwanya uri matu maitu na maitho maitu kuria mucii wa Addis. Kwa ihinda riri toba tuikiria wana twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Uratagatagatini ka ngwataniro ya Azimio na Kenya Kwanza wa giuteti waya gukua ni thutha wa moho wa Azimio kuga maya kwanjia thabari ya kuhagura speaker wa bunge Moses Wetangula ni kiria maugite ni kumanyarara thutha wa gutua itua ati moho wa Kenya Kwanza niguo uri na abunge aria aige bunge-ini ya bururi mugaru na itua ria igoti. Na tore mwandikitwo mohoro macio Adi wa Murithia aratariria uthimani wa icoka wa miahu ino yeri waya gukorwo ugikinya kuria bunge na kuhutia githurano kia mwaka wa 2027. Kwirago ndugu ni makinya na riria makinya maya maga kuthingatio kiria gicungagiriria ni ndugu iyo gukua. Honorable Junet. Order members standing up. Eno niyo bisere yumiritie bunge-ini ya bururi riria abunge amwabo wa Azimio marumururukire makiregana na itua ria speaker wa bunge Moses Wetangula ria ati mwabo wa Kenya Kwanza niguo uri na aria aige bunge-ini makiuga speaker arathi mugaru na watho wa igoti. Kenya Kwanza coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party. Azimio la Umoja One Kenya coalition party consists of 154 members. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members. Ne dereti iri tumurite kithagathago bunge-ini urata wa miabo ino yeri ukioneka kwa mukana no thimanine wa icoka cia utongoria ukioneka na tauria muthathauri wa maundu ma uteti Benjamin Gakuru aratariria speaker Moses Wetangula agiaga kuthingatia watho wa igoti ni undu ungitwaririria bunge masira igoti-ini oginya mwaka wa kithurano wa 2027. Ria njega no speaker etikire ati kotonde rero mire aheane iticio kwi UDM no aremo ni uguo kotonda nyingi ni iguka na nitugukorwo na constitution crisis. Kuringana na Gakuru watho ni watho na ubana tho itinagia miena yeri watho ucio ukiiga speaker Wetangula kigeri-ini gia kuro ni wira wake thutha wa abunge amwabo wa Azimio kumwibitira kumubagura. Andesiru kiria Azimio no meke oria maandamaini their integrity mage kufuata sheria muge ni sawa ni twetikira
but the question will be ukora mundu alihea court order na ndarenda kurutithia court order iyo wira, it means that ni gukora na court order nyingi muno itekurutithio wira na nicio irarehe kiria constitutional crisis ino wa bururi. Ona gukiri uguo gicunji kia ambunge kuma irathiro ria bururi nikiumiritie gutetera speaker Wetangula gikiuga aria maramombanira ni thu cia uthii wa nambere na mamenyithio gutire kundu arathie. First of all, coming from the community of Western, there is no way speaker is going nowhere. That one we have to say. We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the speaker. Maya mokete riri riera na jikaikanio ya kiuteti ethiete na mbere gwakiriria ndugu gatagataine ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ikienja kuthingitha atongoria kuma irathiro ria bururi mauritie aruna ao kuma mwena wa Azimio matige kurora unduyu na ukabira na ni thutha wa gwikirira speaker wa bunge Moses Wetangula mikana ya kumubagura. Ngiribotera Inoro TV thini wa bunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Thank you Masena. Rivoti iria rutitwo ni ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa na njohi ngananie guku bururi-ini na kada yugite gicunji kia 46 hari igana kia arutwo a university ni meingiranitie na uhuthiri wa njohi na oho dawa cia kurevia na gicunji kia 8.7 hari igana ao ni mahatite ukombo-ini wa uhuthiri wa dawa ici. Matoleo wa Ngui wa Mwangi aratariria Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen niranire wirutiri wa thirikari hari kung'ethanira na thina uyu wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurevia akiuga ni ndura igo bururi hatikaine. A round of applause. Mihango ya kuruguria riboti ya uthuthuria uria ukinyanirio university-ini wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurevia uria wikitwo ni ruhonge rwa Nakada iterefetwo ni Minister wa Ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen. Riboti ino iregiritanĩtie university 17 cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kĩa arutwo nĩ meigiranĩtie na ũhũthĩri wa njohi kana dawa ici ngananie thĩna ũrĩa wakĩrĩirie makĩria university-inĩ kĩũmbe. Andũ arĩa mahũthagĩra dawa bũrũri wothe kana andũ arĩa addicts bũrũri wothe thĩinĩ wa Kenya makoragwo me 3.6 million. Na nĩwona arĩa me university gĩkĩro kĩu kĩ igũrũ mũno tondũ ni hakuhĩ 50%. Arutwo aingĩ monekete kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi marĩ gĩcunjĩ kĩa 47.7 ĩrũmĩrĩirwo nĩ thigara na gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana. Nayo bangi ya kũgucia ĩrahũthĩrwo nĩ arutwo gĩcunjĩ kĩa 61.7 gũkũ ĩrĩa ĩkĩragwo indo-inĩ cia kũrĩa ĩkĩhũthĩka nĩ arutwo gĩcunjĩ kĩa 47.6. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo maugĩte makinyagĩrwo nĩ indo ici kũhĩtũkĩra arata ao gũkũ arĩa magũraga kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie thukuru marĩ gĩcunjĩ kĩa 59.3. Na wale mendagirio ni arutwo arĩa angĩ thukuru nĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana gũkũ arĩa magũraga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria marĩ gĩcunjĩ kĩa 39.6. Marehagĩrwo dawa ici cia kurevia ni arutani arĩa maramathomithia ona no mameraga mathi makamagũrĩra na kũunja. Riboti ĩno no yugĩte atĩ mũrutwo ũmwe harĩ 17 arĩ na mathĩna ma mĩrigo ya meciria, thĩna ũrĩa wonekete kwota arutwo a airĩtu makĩria marĩ gĩcunjĩ gĩa 6.4 harĩ igana ũkĩringithanio na anake marĩ gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana. Nĩ ũhoro thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri ĩranĩire kũng'ethanĩra naguo. We need to enhance the capability of the anti-narcotic drugs unit so that it can actually be able to assist and work closely with others, including Nakanda and others, to ensure that we root out this issue. Alcohol and drug abuse threatens our security, undermines development, erodes the health and potential of our youth. We therefore cannot sit pretty and see our youth, the pride and the future of our nation, get derailed by harmful substance. Nĩ riboti ĩrahithũria woru ũrĩa ũkirĩte mathukuru-inĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa njohi na dawa cia kũrebia ũrĩa ũngĩaga kũng'ethanĩrwo naguo ũraiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Bomas, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Ngiwa ngoini riboti yo gihuthiri wa dawa cia kuravia na njohi ngananie ciiko cia uici wa mahiũ kũrĩa mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua ithiĩte na mbere na kuongerereka thengia ya mũingĩ kuoya ũigĩrĩrĩki wa kwĩgitĩra na njĩra ya gũtabania mĩriũngo ũtukũ. Mũingĩ ugĩte maabitha a ũgitĩri matikoretwo magĩcangĩra na njĩra ĩgwete kũhukia ũici ũcio wa mahiũ, na rĩu mendekithĩtie makinya matiganĩte matacũkio ma kũhũrana na thĩna ũcio. Simon Gure ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kuma kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ no hinya kiumia kĩmwe gũthira gũtarĩ ng'ombe ciĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na hahũ na gũcũngĩrĩra arũme gwĩkaga mĩriũngo ya ũtukũ makĩgitĩra mahiũ mau. Na makĩria mũno nĩ ciambĩte kũiywo mwena wa Tumaini, na ũici ũcio nĩ ũcokete ũgoka na gũkũ gwitũ. Ũguo nĩ tũrehoya security. Ona thutha wa mũingĩ gũikia makaya mao na njĩra nene ũici ũcio ũthiĩte na mbere gũtherema, itũũra rĩa Tumaini arĩrĩo ica ikuhĩ kũgũmĩrwo nĩ ũmaramari ũcio, mũingĩ ũkiuga nĩ kũrabatara gũthingwo mahoro matiganĩte honge-inĩ cia ũgitĩri nĩguo kũhukia thĩna ũcio. Wakĩiywo ng'ombe na nĩyo kĩnyuaga iria, nĩyo yonaga ĩthomithagia kana, wacoka ona mbemwe. Rĩu rĩ, korwo no tũninĩrwo ũici wa ng'ombe na kũrĩa ithiaga kumenyeke nĩ na mendekithĩtie kũgĩa na mogarũrũku ma gũthamia maabitha a borithi mwena ũcio, ceceni iria citarĩ na ngari ciheo na oho kũigagwo nyambo barabara-inĩ citiganĩte ũtukũ, kuona ũici ũcio ũkoretwo ũgĩtabanio ũtukũ na nyama cigathiĩ kwendio kũndũ kũngĩ. Rĩu twĩta mũingĩ nĩ tũtuĩte matua ma kuoyaga watho moko-inĩ maitũ, nĩ tondũ ona twatwara borithi thigari nĩ itũragio mũratũrehera wake. Ũguo na tũtiũmbĩtwo tũrĩ oragani, nĩ tũrahoya thigari andũ aya manyitwo matwarwo kũrĩa magĩrĩrĩire. Nĩ ithuĩ tũrehũrĩra patrol ũtukũ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũigĩte camu kuma thaa 10 thaa 8, ũguo tũkoragwo tũigĩte camu, tũkoragwo tũkĩhũrwo nĩ heo gũkũ. Wao rĩu nĩ atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguĩka na arĩ magĩe na ihũmũka rĩa kwagagio nĩ aici a mahiũ o gwatuka. Tondũ irathiĩ gathĩnjwo, ingĩ nĩ irathĩnjirwo o gũkũ na igakuo i nyama. Ũguo nĩ mũtũkwenda ona ithuĩ enyewe aikari a gũkũ tũrorane ithuĩ enyewe na tũtigakome, tondũ twakoma mũno ũguo nĩguo tũgũka tũkorererwo. Barabara ĩno ya kuma Naikuru kwerekera Olkalau ĩrerĩkana gũkorwo arĩyo ikĩrĩro inene rĩa ng'ombe iria cikoretwo cikĩiywo matũũra-inĩ matiganĩte ma gũkũ Tumaini Olkalau, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria maabitha a borithi arĩa makoretwo maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi ihinda iraya mathamio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tumaini Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngĩongora nĩ riboti yo thutha thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo ĩkĩheana mbegũ ngacĩrithie mwaka mũhĩtũku kũrĩ arĩmi, rĩu kũgerera maabitha a ũrĩmi kaunti ĩno nĩ yanjĩtie gũtabania mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra cia kũgetha na kũharĩria mĩgũnda nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura kĩrĩa twerekeire. Joseph Wachira no ena riboti ĩno. Mwena wa Gikono wodi-inĩ ya Kimorori nĩkuo mathomo maya matabanĩtio magĩtongorio nĩ abitha wa ũrĩmi gũkũ Kimorori. Arĩmi a gũkũ gwitũ nĩ tũmathomithĩtie atĩ magetha irio ciao iria nĩ mbembe na mboco, nĩ tũmonetie makonia marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra magetha irio ciao nĩgetha kũgirĩrĩria kĩndũ twĩtaga aflatoxin, na nĩgetha irio iria magetha cigakorwo nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ikĩendio na makona mbeca njega kũgerera indo iria magethete. Thirikari ya kaunti kiuga thutha wa kũheana mbegũ cia kũhanda njĩtĩkĩrĩku nĩ gũkorwo oho ĩgĩethera arĩmi thoko ta ya mũhĩa, maembe na iria. Nĩ maheirwo certified seeds na makĩhanda na magĩcoka makĩnengerwo fertilizer ĩrĩa megwĩkĩra. Na rĩu ciũria iria cirorio nĩ arĩmi nĩ atĩ hihi kana ũrĩmi ũyũ ũngĩrĩmwo hihi nĩ megũcoka makagũrĩrwo. Ciũria ta icio arĩmi aitũ nĩ maroria mũno, na nĩkĩo ndĩratũmire thondeke mũcemanio wa ũmũthĩ. Ona athũrimia maũndũ ma tĩri no noru makĩnora arĩmi. Tondũ matĩri maitũ nĩ mathiĩte mahukĩte na tũgaga umithio, koguo tũgũthiaga gũthoma nĩ njĩra irĩkũ tũrateithĩrĩria tĩri na karora mũmera wake ũrabehave atĩa. Koguo ũngĩkora mũmera waku nĩ ũtunĩhĩte mũno, no nginya ũngĩkorwo ũrakwĩra thĩ hena thĩna. Koguo njĩra ĩyo ĩgakwerethera atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhota ũkĩmenya tĩri waku he kĩndũ kĩraga na kĩndũ kĩu nĩkĩo ũkũhũthĩra he boria tuona. No ndathoma ũhoro wa ngũkũ haha, ona nĩ ndoya karatathi ga gũthiĩ gwĩka atĩ, ga gũthiĩ gũthoma na no gwĩta mũndũ ũcio nĩgetha njĩre kĩũmba ndakĩte ũrĩa gĩkũndeithia, kana nĩ ngũkũ ngũrĩithia kana nĩ ngũrũwe ngũrĩithia,
Ngiribotera Inooro TV kuma Gikono Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Giwashira riboti yo tume kaunti-ini ya Murang'a toigire kaunti-ini ya Kiambu kuri itemi nene kunyitirira arimi. Riu thirikari ya kaunti ya Kiambu nayo nĩnyitanĩire na thirikari nene na kwanjia gwaka ceceni ya kũngania magetha ma mĩgũnda ya mũigana wa ciringi milioni 500 mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. Ceceni ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo na kũndũ gwa kweheria magetha, kuongerera magetha wagĩrĩru na nginya kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma andũ ethĩ. Marigito wa mohoro gitwo Weru wa Mwangi ni aratarĩria. Arimi kaunti-ini ya Kiambu maya kugunĩka na ceceni ya ũngania wa magetha ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ Gĩthũngũri. Ceceni ĩno ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia magetha ma matunda kuma Gĩthũngũri, Gatũndũ, Kiamba, Limuru, Kiambu na Rari. Mwena wa kaunti ya Kiambu nĩtũkũhota gũteithĩka tondũ nĩtũkũhota gũteithia andũ youth kuona mawĩra, nĩtũkũhota kuona revenue ya gũtindĩka development expenditure itu na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩhota gũteithia bũrũri ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩracangira mũigana wa ciringi milioni 250 nayo thirikari nene wakĩ ũrĩa rĩu ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana no tanyĩtwo kũrĩka mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Tũrĩ akenu nĩ tondũ wa kũheo kĩganda gĩkĩ nĩ gavana witũ Kimani wa Matangi, nĩ tondũ ũndũ wa mbere ithuĩ tũrĩ ta arĩmi a Gĩthũngũri nĩtũgũteithĩka thĩinĩ wa wendia wa mĩkorobia itũ. Wa kerĩ tũkamenya kĩganda gĩkĩ kĩarĩkia kũrĩka ciana citũ nĩ kuona mawĩra. Kĩũnganĩrio gĩkĩ gĩgũkorwo na ceceni ngũrani cia kwamũkĩra magetha, kũmathura, kũmahe ikoro na mwena wa kũmahehia ndeto ĩrĩa arĩmi maugĩte atĩ nĩ kũmaũra mũrigo mũnene amu makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku nĩ broker. Nĩ tũrĩ akenu mũno tondũ taniĩ ndĩ mũrĩmi wa mĩkorobia na mĩkorobia yakwa ndĩendagĩria broker. Broker ĩrĩa ĩratũmaga nginya mĩkorobia tũiywo ũtukũ. Ningĩ broker egũkũgũrĩra mũkorobia ũrĩa ũkwenda tondũ wagire gwa gũtwara. Na rĩu kĩganda kĩu gĩkorwo gĩkĩanjĩrĩria kĩa mĩkorobia, ndĩreha mĩkorobia yakwa gũkũ kĩganda-inĩ ngagũrwo kũringana na ũrĩa tũkwaria nĩ kĩganda. Na kuona ũrĩmi ũkoretwo ũkĩaga umithio nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngaga arĩmi thutha wa magetha, nĩ ĩrĩkanĩte nĩ kũnyihio na gĩkĩro kĩnene wona ceceni ĩno yarĩka. No kũgũrĩrwo na thogora wa igũrũ. Ngero ũkandĩrĩhagwo na mweri kana ndĩrĩhagwo o mũthenya, no mũkorobia wa broker ũrĩhagwo hau ũkarĩhwo nĩ broker. Ngiribotera Inooro TV kuma mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Riboti ya Weru wa Mwangi nĩ tũkamba tũikĩrie nayo na twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Tũrĩkĩrie hau tũcemanie rĩngĩ ona cihanda thaa 3 tũkũmenyithia ng'ano cia nduthi taũkĩrwo na riboti ingĩ makĩria irĩ na njĩra ndikĩru. Njoki Chege nĩwe tuma nake nĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũcemanie ithaa rĩu.